Maritwa makwa njitagwo Ananya Wira Muraguri kana nyina Ifrin. Mutumia uyu ndari na wathe no aranjira ngirikia tabarira ino negwitikia kona ati wathe ti kwiremwo. Karibu sana Kibe na ni ukumenya wathe ti kwiremwo ukiuma guku ni gwitikia muthuri wakwa ne rutaga wira na ni gucimbara cimbe mugunda igo mutwara mugunda hari ari. Mudurume uyu ndari na maguru make meri no ni njorua ya urimi mwena uyu wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri. Ndurakiona aratirora gitira gutirora. Togucimba acimbaga guku gwake ena uriithi wa nguku na thamaki niwe murori wacio ona ena wathe wa maguru ndurakimuona agicitungata. Ona noe gwika kiundu ndigwo njathamitie kanua arambata muti iguru njikira uira to nginya ukorwo na maguru ucehe muti. Aranjira wathe wake waumanire na mutino moru wa barabara. Hamaritwa makwa njitagwo Muraguri wa Gicugunyi. Wa mbere nie uguo tiguo ndaciaritwo ndari mundu mugima ona riu ngetikia ati ndio mugima tondu ngetikia ati kuoja tigwika atia tondu hindira nie ndagwire na ngari 1991 nie ndaumaga wira tukigwa na rori cia migogo no ngikora itari maguru ngirigwo riu ri ukira ndokena ndona ndire maguru no ndikaga atia ngiuga ngitwe na ngoro uhoro wakwa ni wathira ni ndigo kuhira ndesire dawa ngenda kunywa no Ngai akinjira bana ngikirireria ngiona ungi murwaru muno kungira ngihona hona uguo hona honete niguo Ngai andeithitie ngahona ngauma thibitari. Riari ihinda riritu muturire-ini wake. Wa mbere ri ona he mutimi mwe augire uyu ni gukua gwika ate agukua akiheka barua gagucimbaga nyeki no ngirikia Ngai ni mwega kuma hau nie ngiambia kwa ikinya uguo itarikitie gacimo kau ngiona kioro giakwa ti gia kambuni ndera mundu anyenjere ndarenja ngiwaceci ngeja kioro utare mundu turateithania ngimenya bas ndatoboranie ngira Ngai riu kuma haha ri hatiri undu ungi he hinya riu ngiambĩrĩria ũguo hindi ĩyo ri turena mutimia we ni acire no akorire kundu nyenjire kioro akinjuria atiriri mundu kioro mwenjire nau ngimura nyie kioro nyenjire nyiki na ni giakwa uhoro gikinya nie ndakirire uguo tukimena na nginya nandu ndati gukoba ndungobera niguo ici ni ciana niguo ugwika atia ni mutimia cike barua na ni sina kuria gwika atia tucemani hwaini na niguo twekaga. Kwitikia gwake gutumite arugamie maundu make mothe atekuhoya uteithio oro wothe. Ni ta family yakwa ri reka tuge ndigitetia Ngai tondu ni njiraga Ngai thengio ona ndaga mundu unginyitirira to tari guo ndi haha ri reka tuge ndima akonta ndoitu mari kunene niguo ndire ndamehoka ona ndire ndona ukita kana gati ndahurirwo thimu ndakionjire na ndigetikia ndikamuhurira akanuga mena Ngai wao mwitikie Ngai hinya kuma hau nie reka tuge family ngikigio wega andu makiambiria kuga icio ciana itingiroma akionjire ndoka gwaku nduhe wira niguo uguo nie itechirie kiria kiringire ndiona haha kaira mutimia rirehe hatiri undu ungi
na niguo twekire na family kiri ho riu ndina ciana ithathatu na ciothe ni thomithitie gutigarite omwe na ri secondary. Tamenya ahotete kwigurira nginya mugunda uyu araikara ti wa kuheo. Ndina mugunda ndirambirie kugura na riu ndigaritie 110 na ni ndimweterere mweri kenda mweri 20 uyu wa gatandatu ng'ombe ni nyendetie ni ngirihite icio ingi riu ndire kindu karia nie no ngurire riu ati ona ni ndanywa mai no njiganirite to ni ndiramenya ati kioneki yakwa no nganyua. Undu uria wa kumakania ni ati muthuri ucio urona hau gutire wira witagwo wira urutagwo ni mundu mugima utari na wathe handu atarutaga. Ni ndamukorire muti iguru ari ta fiti 30 iguru agiceha yamba ngimwirorera gicoka kuma hau ni gikora agiakira ngurwe. Riu ona muthenya umwe ngimwira kuma hau ngimwira ni tuguteithania tondo ndire biu ni araruta wira akinjita tukiamba nyumba nake tukiruta wira no ndiramurora ngiona mundu uyu nginya arugite nginya andu matari na wathe handu. Ni ndi MC wa Kabaru ni ndatwarire biru kuria bunge ya PWD na ngiuga andu acio magire kurorwo na ari umwe na tukamenya ni tukwaria nake uria turanoko na tutaronanite nigetha tumenye uria tugwetha ngari na tukumugurira ni ndi umwe kana ni harambitwe wika kana ni atia no nigetha hote guthiaga kinya clinic kinya thibitari kinya na rumoro ni twagirire kumenya uria tugwika ni ndi umwe tunyitanire na ngari kinya na andu arata kwa ingi arataingi ona kibiono uri murata wakwa tumenye uria tugumwethera giti no ni tukugeria maundu macio mothe. Mundu wina wathe no ahote kwikira maundu. Ni kwanja wa mbere nyambe ndute aya matari na wathe mahitia tondu urona mundu ndari wathe no aratitha akiurura mwacemania buroti narakwira he au maku kana akoragwo ku na we wina wathe ungimwitia no akwirire nduri uguo no njire andu ari othe nginya mena wathe mamenyage ati wathe ti gwika atia ni ndungijiguithia unjire ati wina wathe wa riso kana gwoko kumwe ati ndungicie wira njui ati no wihe irio na maundu maku magirire uguo niguo njui uguo ni ndi hau ndi uguo onare angi ningeragia muno gukinyakinyira ucio wina wathe ndimurute inda ndimuonie ati ni no ndute wira ngamuria kiuria ewe nawe ni nginya guku nginya utuku nyumite nginya ngiuma wira ndingiona Kabaru na hauri nigukaruta ndingigika atia na gutiri undu ungi uguo nie hakwa nie ni ndiyuretie na ni nditiaga na no njire nginya mundu ucio ungi atige kwimena ucio wina wathe etikia ati onake no arute wira uguo nie ndiendaga kuona mundu tari uguo uratinda tuhu kana ngorage ati we ugarugo rauga ati niraigwa gwoko ruo no nyenda kumenya gwoko kuu gwaku hau kuraigwa ruo ri uguo gutangioya kindu ri no nyenda kumenya muno. Aranjira ena kioneki kinene ma muturira-ini wake tiga ni maundu maingi magorire kioneki giakwa ona ngire mutimia ni ndendaga kugura ngari na kinya riu nie njui ati ndigakua itagurite hana uguo hana itari maguru kwa mbere nie ni nditikirite wa keri ngamenya atiriri nie tiguteithio ndeithagio niguo na kwina thirikari niguo ni ndiyuragia atiriri thirikari ino ri kai iririku itangi ndeithia nie wina ni njui kuruta no yone mundu tani uraruta wira imwongongerere ngari yakwa ni rukaga tari wino ni ruku ndirona mundu ungindeithia niguo ndati gukwira kunjira ni ndiroka niguo gwika atia uguo nie tari uguo na akoni mugunda tibataraisa ati niguo no ngeitikia ati no ndihanda ngetikia atia no ndihanda tikuo ndirona kimera ici gitirarukire ndina kiendia no ugwika atia ni witiki wa mbe witikie utwae kuri riuma tondu Ngai no oke na njira nyingi uguo korwo nie thirikari no ndimiurie nie korwo nie no nyite gwoko uguo hau tiho ndingiri no ciacie hangi hanene hanene nema ati uguo niguo njui na ngetikia ati
niĩ ndambĩria kuona Inooro kiugo kĩu nĩ kĩanjiũrĩrĩire mũno na gĩkĩngenia mũno, ona niĩ ngĩiyũria mũno ngĩmenya kumbe harĩ ona ũngĩ ũĩ atĩ wathe ti kwĩremwo. Nderire nginya ciana ciakwa irĩ hau ona igĩceka, wathe ti kwĩremwo, na ndĩmeraga nginya ũmũthĩ ndingĩenda mũndũ atĩ hihi agakinya ikinya rĩrĩa nginyĩire rĩu. Nĩ anjĩtaga tũgateithania kĩmaũndũ, no ndamũrora akĩruta wĩra, ona nĩ ndigagwo mũndũ ũtarutaga wĩra no ahoyaga hana tau. Gĩtũmi nĩ tondũ mũthuri ũcio wahota kinya kĩoro kĩa biti 30 athiaga thĩ kwenja tĩri, arabatara o kũgucĩrio igũrũ kuma biti 10 biti 8 na ikagia tĩri akauikia nja. Rũgano rwa mũragũri Gĩthũgũnyi kuma itũra rĩa Kĩrĩma Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ rwekĩra wũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.